Thabarĩ ya mũtigairĩ kĩambĩrĩria nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya Ali gũkũ Nairobi, ĩmwe kwa ĩmwe nginya gĩtũũra-inĩ rĩa Mangu kũrĩa aciarĩirwo akarererwo na nokuo kũrarĩ na mũciĩ gwake. Igongona rĩa kũmũhurũkia rĩgĩkorwo na kĩeha kĩingĩ kũrĩ arata ake na andũ a nyũmba. Ngai ũmũige handũ hega harĩa hothe ũrĩ ũgĩe na thayũ. Niĩ ndiũĩ ingiuga atĩ tondũ njiguire nĩ baba wakwa, tondũ my brother aranyendete gũkĩra andũ arĩa angĩ othe, tondũ nĩ ũyũ ũngĩkũrerera ciana, akũrere ciana, agũthomithĩrie ciana, akũhe ũikaro, kĩrĩa ũrarĩma ndarakũria, kaĩ andũ makĩendaga atĩa? Arĩa ararutithanagia wĩra nake nao makĩmũkũrana ta mũndũ ũrarĩ na mĩrũgamo mĩrũmu harĩ maũndũ marĩa aratingatithagia, mwendia andũ na ũrarĩ na kĩoneki kĩnene. A man whose visionary leadership successfully steered the group of companies in a highly competitive business environment. President Kenyatta na munini wake William Ruto ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga magĩkũrana wĩrutĩri wa kabage harĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya Kenya, wĩnyerekia ũndũ ũmwe na wendo wake wa kwenda kuona bũrũri ũgĩtherema. Alikuwa mtu mwaminifu, alikuwa mtu ambaye aliamini kufanya kazi kwa bidii na kukula jasho yake. Dale agathithino ya mundu ungi ale agathithino yake. Me who had done science, and another friend of mine called Kemei, and another friend of mine called Bet. All of us, we had not done insurance. But this man was such an influence, we started an insurance agency. And we called it Berke, because it was Bet, Ruto, and Kemei. Just trying to follow up on what this great man and the success he had made of the insurance brokerage. Atongoria angĩ nao makĩririkana mahinda marĩa manakorwo nake. He had a very good kitchen. I was quite regular at that kitchen. I don't know who the chef was, but the food was excellent at no cost. Gũkĩrĩ ũguo Akenya makĩũrio kũiyũkia mũhiano wa mũtũrĩre wa kabage na gũthingatithia maũndũ marĩa aretĩkĩtie. Mĩaka makĩria wa 50 ya kwĩhotha gũtungata mũingĩ na kwenda andũ nĩguo mũtigaire Karanja kabage egũtũra ririkanagwo gũkũ gwa Kameme TV, tũkiuga aroma makwega kuraga handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Njĩta kama wa Mwangi.